Itũra-inĩ rĩa Kandundu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ gũkĩire ta matũra marĩa mangĩ na andũ maroka mawĩra-inĩ mao, no mũciĩ ũyũ nĩ itu rĩa kĩeha rĩmarokeire. Mũtumia wa mĩaka 47 na ũĩkaine ta Margaret Waithera akorwo oragĩtwo na njĩra ya kũrengwo ngingo nĩ andũ matoĩkaine. No tũragĩtuĩria ũrĩa arahotire kũingĩra nyũmba ĩyo tondũ ĩroneka mũrango ndũrarĩ mũhinge kana mũbunje. Mũtumia ũcio ararĩ na nduka ĩno na niho arakomaga, na kũrerĩkana ngero ĩno ĩtabanirio thaa 10 cia gũkĩa ũmũthĩ, amwe arĩa mariganĩtie maraiguire mbu no gũtirĩ ũraumire kũrora nĩkĩ. Nĩ tũkũiguaga neighbors atĩ nĩ maraiguire mbu, mũndũ agĩkaya no gũtirĩ mũndũ ũrahotire kuma. Ũguo no njũragie andũ, mũngĩigua handũ mbu yauma nĩ wega mũkageria kũrora tondũ tũkita nĩ kaũndũ kangĩhota kũgitĩrithia mũno. Kũringana na andũ a nyũmba yake matongoretio nĩ mũrũ wa nyina, matirarĩ na ngũĩ na mũndũ o wothe, na maugĩte marenda maabithaa a borithi gũthuthuria nĩguo matigĩrĩre ageri ngero ĩno nĩ maikio ngono. Twakĩingĩra ho twakora my sister nĩ mũthĩnje na nĩ kũhana ahanĩte tarĩ kũragwo. Ũguo ithuĩ nĩ tũngĩhoya twĩ ta family gĩko kĩu thirikari ĩtũchunguzĩre wega nĩgetha tũmenye ta ũrĩa hihi nĩkĩ kĩngĩkorwo kĩrĩte my sister. Aikari a itũra rĩrĩ rĩa Kandundu nĩ macakaĩte ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri, na rĩu marenda borithi makahũraga mũriũngo mathaa-inĩ ma ũtukũ. Ararĩ mũbiacara wa haha Kandundu Broti, nĩ mũtumia ũrarĩ mwega mũno, tũraiguanĩte mũno andũ haha niho maragĩraga indo cia kwendia. Gĩko ta kĩu itũra-inĩ gĩtiratũkenia, nĩ tũkoretwo tũrĩ na haho mũno tondũ itũra ritũ nĩ rĩthũkĩte, nĩ tũratuĩrwo mĩciĩ, nĩ tũrathũkĩrio ngari citũ nĩ irabunjwo ũtukũ, nĩ tũrigĩtwo nĩ atĩa rĩu tondũ gĩkĩ nĩkĩo gĩikaro gitũ. Nĩ gĩko kĩmakĩtie aikari a itũra rĩrĩ rĩa Kandundu. Nĩ gĩko gĩtigĩte aikari a itũra rĩa Kandundu na kĩeha, gũkũ makĩenda ũgitĩri ũgacĩrithio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandundu Kĩharũ, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.